Rĩrĩa Kenya makĩria mbeũ njĩthĩ mathiĩte na mbere na gũtangĩka gũkinyĩra mĩeke ya mawĩra ma maaĩ-inĩ ĩrĩkanĩte kuongerereka, ĩndĩ arĩa mathomeire kothi cia maaĩ-inĩ nĩ anini. Kũrĩ na mĩeke mĩerũ ĩyumĩrĩtie na ĩrĩa ĩtararũĩrwo mũno, kuona no mũhaka mũndũ akorwo athomete kothi ya motungata ma maaĩ-inĩ o hamwe na kwĩgitĩra gĩkuũ maaĩ-inĩ, ona kana rĩrĩa mwaki ũngĩtuthũka meri-inĩ. Nĩma ũngĩtua gwĩka kothi ĩno ya STCW nĩ ũkuona wĩra, na Pioneer nĩ mara make sure atĩ nĩ maraheana gĩthomo kĩrĩa kĩagĩrĩire, and mawĩra ni maingĩ. Mkipata kwa mfano umeanguka kwa maji na umelearn ku float, unangoja ukuje kuokolewa, unaweza jaribu kusurvive hadi wakupate. Kũrĩ na mĩeke makĩria ya 40,000 ya mawĩra ma maaĩ-inĩ honge-inĩ itiganĩte, kũringana na ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrĩmi rũhonge-inĩ rwa ũtegi wa thamaki Professor Michemi Ntiba. A lot of youth who need jobs, and these ships come, and then none of our people can join these vessels because they have no training, and it is mandatory, it is international law that you have this training before you can go to work in those ships. Arĩtie maya hĩndĩ ya igongona rĩa kũigĩrĩra thũmbĩ arutwo a kothi cia mĩkawa-inĩ na ingĩ mĩkawa-inĩ ya meri thukuru-inĩ wa Pioneer International University mwena wa Murang'a. Raise that flag high because of their own discipline, because of their character, because of the hard work that will be displayed in your station of work. So that the owners, the investors of that ship can always come for more recruits from here. We committed ourselves, the first and second cohort, to train together with our marine engineers who we have employed all the way from South Korea. They're well trained to come here and work together with the Kenya Maritime Authority. Professor Ntiba akiuga rĩu ti ta tene rĩrĩa Kenya matangĩahĩmbĩirio ũtonga wa maaĩ-inĩ, kuona rĩu nĩ megwatĩire mairo 200 kuma hũgũrũrũ-inĩ cia iria thutha wa thirikari gũcenjia watho wa maaĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa ũhete bũrũri ũyũ mweke wa kũhĩmbĩria ũtonga wa maaĩ-inĩ. So we can exploit those waters, and we can also exploit resources on the floor within the 200 nautical miles, the exclusive economic zone. Sindio? I would like to take this opportunity to thank the Pioneer University for having given us a platform for training for STW course. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia.